Leu ni kio tori o kiti eda kugani atereere tu ikarete mieri tatu tu na hadu ni ha mieri tatu ni tuanete maudu maria siana sito siekete maudu magegeti adwode na ni mieri tatu leu re turasoka tu ikare mieri ke etadatu tu ina siana isi ne turonorea sikuete mahu tukonorea sirurago na mituguri othe menacio ha ni hode eda kuri atereere nyanjiririe na ahujia kana nyanjiririe na kuthaitha thirikari etikirie siana isi ciuke kanithaini nigetha ciana ikore itukurithio turi ahunjia na inyu ahunjia ri ndenda gukuria atiriri kana wina kanitha munene kana wina kanitha munini no tuhote kurehe ciana ici ciarikia guka thiini wa nyumba ya ngai tucirute mitugo miega tucoke tumarute kiugo kia ngai na tucoke tumeke kindu gitagwo counseling tondu no korwo ni makanitha maitu ri twina andu mathomete uguo mangihota guteithia thiini wa area iyo na no tuhote kunyita ciana ikundi wega tumateithie nigetha mahote guikara uria kwagiriire na inyue aciari ndimukore ndimwire atiriri ciana ni citu nona ciana ina muhunjia ihinda inini muno kana ona ciana icio matirakwiriria muhunjia riu ni ithui twina ciana hindi ciothe ni ithui twina o hindi ciothe menya mwana waku menya wega wa mwana atindite arorete thimuguo menya niki kiu ararora tondu ndingirarora mapornographies kana ndeto cina giko muno muno iria iramutwariria kuona o uria arona thimu iyo ri niguo arenda guthii gwikana kuu nja riu tugakireherwo ciana tugagitagwo macucu mwana wina miaka mirongo iri ugagikora wi cucu tondu mwana waku ni agithire na kuu koguo undu ni twagirie tuhure fiu na tuhure aciari areria mwana waku muteithie piu no muteithie ura kungihotekeka nigetha tuhite ciana na njira yothe iciothe koguo thirikari turathi na mbere kumuthaitha tuhe ciana ici nigetha ti itheru ruo rũrũ rwĩ ngoro-inĩ citũ rũthire na mwathani nĩ ekũmũrathima.